I want to preach on a topical message. A topical message na ambayo kama tunaweza kuandikiwa hapa, three sources of human problem. Three sources of human problem. Ihumo ithatũ cia mathĩna ma mũndũ, na tũkwĩruta maũndũ macio matatũ ũmũthĩ. Ihumo ithatũ, ndũkĩnjĩrire ũcio mũriganĩtie, nĩgetha okorwo nĩ arandĩka andĩke mwĩre nĩ ihumo ithatũ, ihumo ithatũ cia mathĩna ma mũndũ. Ah, Jesu oigire gũkũ thĩ mũrĩonaga thĩna. Ah, no kĩũmĩrĩriei tondũ ndĩ hamwe na inyuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Mathĩna ti kĩndũ kĩgeni, tondũ akorwo ndũrarĩa thĩna, thĩna nĩ ũrakũrĩa. Akorwo ndũrarĩa thĩna, thĩna nĩ ũragwĩka atĩa? Nĩ ũrakũrĩa. Mathĩna tũtũranagia namo kuma rĩrĩa twaciarirwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka aikaraga matukũ manini maihũirwo nĩ mĩtangĩko, mĩtangĩko ĩyo na mathĩnĩka. Ũguo kĩrĩa tũrona ti kĩndũ kĩgeni in this life or in this world, nĩ kĩndũ kĩanoneka na nĩ kĩndũ gĩgũikara gĩkĩonekaga, mathĩna. No kĩũmĩrĩriei, Jesu nĩ atũhete kĩĩrĩgĩrĩro nĩ atĩ mathĩna marĩa ũgeragĩra matingĩkũnina. Daudi oigire, ona ingĩgera mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo e hamwe na niĩ. Kĩrĩa kĩgiragia ũninwo nĩ mathĩna nĩ ũndũ we wĩ mbeũ ya Ngai, ndũciarĩtwo na ũndũ wa kwenda kwa mwĩrĩ. You exist by the will of our God. Hau ũrũgamĩte, harĩa ũrutaga wĩra, kĩrĩa wĩkaga, you exist by the will of our God. Na nĩkĩo ona mathĩna moka, ona mathĩngĩthĩ moka, tũkĩinĩrwo nĩ mũndũ mũgatoreki akiuga tũrĩe irio cia kĩroho, mathĩngĩthĩ moka maremwo nĩ gũtwenyenya. Ĩro ũcio ũngĩ, ndingĩthira. Ĩ mwĩre wega, ndingĩthira. Mathĩna marĩa wonaga matingĩkũnina, tondũ we wĩ mbeũ ya Ngai. You are a seed of God, and whatsoever is born of God overcomes the world. Haleluya! Nĩ igana maciarĩtwo nĩ Ngai gĩikaro gĩkĩ? Akorwo wĩ mũciare nĩ Ngai, uga yes sir. Uga wega, yes sir. Ndoka nĩgetha ngũririkanie na ngwarĩrie, ngwĩre gũtirĩ mathĩna mangĩkũnina, tondũ arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai acio matithiraga. Mathĩna mangĩũka monekaga maumĩra mwena ũrĩa ũngĩ, na Bible nĩ ituonetie andũ arĩa manetwo nĩ Ngai, arĩa managerera maruo-inĩ na mathĩna-inĩ, nĩ matoragia mathĩna. Ndakũhoera gũtoria maruo, ndakũhoera gũtoria mĩtangĩko, ndakũhoera gũtoria mbara. Haleluya! I pray for you in this service atĩ mathĩna na mĩtangĩko na mĩnyamaro ĩrĩa ũkũgerera, Mwathani arokũhe ũhotani. Thĩinĩ wa famĩlĩ yaku, Ngai arokũhe ũhotani. Thĩinĩ wa biacara, Jehova arokũhe ũhotani. Thĩinĩ wa famĩlĩ, thĩinĩ wa wĩra kũrĩa wandĩkĩtwo, thĩinĩ wa ministry, tondũ ona ministry nĩ ĩrĩ mathĩna. Nĩkĩo Paulo aroiga mwarĩana mũtikaninane. Ona thĩinĩ wa ministry, Ngai arokũhe gũtoria, arokũhe gũtoria, tondũ gũkũ thĩ, ĩro ũcio mũriganĩtie, gũkũ thĩ kana nĩ igana me rĩera-inĩ, mwĩ gũkũ thĩ, mwĩ gũkũ thĩ, gũkũ thĩ nĩ kuonekaga mathĩna. Na nĩ kwenda ũndirikanĩrie ũcio ũngĩ, nĩ kuonekaga mathĩna. Ona twaga gũkũhunjĩria injiri ya suffering, one day, one time you will suffer. Na tugaga akorwo ndũrĩ thĩna-inĩ, wĩ hakuhĩ kũingĩra, na akorwo wĩ thĩna-inĩ, wĩ hakuhĩ kumĩra, kana wĩ gatagatĩ-inĩ. Eh? Na akorwo ndũrĩ gatagatĩ-inĩ, nĩ kuma ũroimĩra mathĩna-inĩ. Ndahoera arĩa maraingĩra, Mwathani amũhe ũtugi wa kũgera mĩnyamaro-inĩ na maruo-inĩ. Ndahoera arĩa me gatagatĩ, grace ya kũũmĩrĩria nginya tũrĩkie. Ndahoera arĩa maroimĩra, hey! Arĩa maroimĩra, maroimĩra na riri wa Ngai, maroimĩra na riri wa Ngai. Rĩu twambe twĩtĩkanĩrie gũkũ thĩ nĩ kũrĩ mathĩna. Na ũnjĩrire ũcio mũriganĩtie, gũkũ thĩ nĩ kũrĩ mathĩna, gũkũ thĩ nĩ kũrĩ mathĩna. Mũtiraria, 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 mũtiraria. Gũkũ thĩ nĩ kũrĩ mathĩna. Mũgeithie rĩngĩ, mwĩre gũkũ thĩ nĩ kũrĩ mathĩna, matinanjia nawe. Ĩ mũhunjĩrie mũno, matinanjia nawe. No hena ihumo ithatũ cia mathĩna maya, na nĩcio ndoka ngũkwĩra. Source ya mbere ya gĩthĩna na maruo na mbara, source, the first source, Satan, shaitani, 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 shaitani ashindwe mfululizo, shaitani ashindwe mfululizo. Kwĩ mathĩna marehagwo nĩ shaitani. Kũrĩ irumi andũ mageragĩra cirehagwo nĩ shaitani. Ha? Ira tũraragia twĩ kũrĩa ũthoni-inĩ wa mũndũ wĩtwo Pastor Waiganjo, tũroiga iria rĩngĩthũka rĩcokagio nduka-inĩ. Okorwo kũgũrĩte rĩa mbagiti, ũkera mwene nĩ rĩatuĩka, mwene akoya iria rĩu akanengera distributor, tondũ nake ndarenda gũthiĩ hathara. Distributor agacokia kwĩ manufacturer, tondũ nake ndarenda hathara. Na nĩ kũrĩ mathĩna ma kũnenganĩrĩrio kĩthemba kĩu, na mambagĩrĩrio nĩ shaitani, agakorwo nĩwe manufacturer, akanengera njiarwa cianyu, cigoka inenganĩrĩirie. Na mathĩna macio no maingĩ marĩa marehagwo nĩ shaitani. Na thĩinĩ wa Bible no tuone mathĩna manarehwo nĩ shaitani. There are so many examples kuma ibuku rĩa Genesis nginya Revelation. Ũgakoraga shaitani atuoheirie njĩra-inĩ, no mathĩna mau ma ngoma nĩmo manini mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ gũthira kwamo mendaga mahoya na maguta ma Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiuga, "The anointing breaks the yoke." Nĩkĩo twĩna atungatĩri, nĩkĩo twĩna ndungata cia Ngai, nĩgetha mathĩna marĩa marehwo nĩ ngoma, tondũ ngoma ikoragwo na ranks, nĩkĩo ciĩtagwo powers and principalities, na iria ũtangĩtoria nĩ itoragio nĩ maguta ma Ngai. Kwĩ iria ciĩ within your jurisdiction, icio no ũhote kũrũa nacio, no cigũithie, na kwĩ ingĩ ciga igũrũ rĩaku, cirabatara ciugo ta ici ndĩraria. Na rĩu thaa ici ndĩraria, nĩ kũrĩ mĩnyororo ĩratuĩkanga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, in the mighty name of Jesus. Nĩ kũrĩ mĩnyamaro ta ĩyo ĩrehagwo nĩ ngoma. Nĩkĩo tũkoragwo na kũruta sacrifices, nĩkĩo tũkoragwo na kũhanda kĩgongona, nĩkĩo tũkoragwo na prayer and fasting, nĩkĩo tũkoragwo na maũndũ macio. Ti nĩgetha Ngai atũrathime, no nĩgetha tũhote gũtoria hinya wa ngoma. Amũkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa gũtoria ndaimono cia kwanyu, ndaimono cia rũruka rwanyu, ndaimono cia mbarĩ cianyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaimono cia matũũra, ndaimono iria ihuragio nĩ arata, amũkĩra hinya. Receive power. The Bible says we shall receive power after the Holy Ghost is come upon us, na nĩ tũgatuĩka aira a gũtoria shaitani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme na ũira wa tũnua twitũ. Hũrĩra Jesu rũhĩ wega, tondũ we nĩ ũtoretie shaitani. You have overcome the devil. Mwathani akumio. We nĩ ũtoretie shaitani. Ĩ nĩ ũranjigua? We nĩ ũtoretie shaitani. Hinya wothe wa ngoma wĩ rungu rwa makinya maku, na no ũhote kwĩrũĩrĩra. Na marĩa ũtangĩhota kwĩrũĩrĩra, kwĩna ndungata cia Ngai ingĩgũteithia kwĩrũĩrĩra. Hingũria maitho ũmenye kana mathĩna marĩa ũragerera marabatara mahoya na ndungata cia Ngai. Tondũ ũcio nĩ source ĩmwe ya mathĩna thũ itũ shaitani. Ndikwenda kwaria ũhoro wa ngoma mũno, no no nyende kwaria ikinya rĩrĩ rĩa kerĩ, tondũ ikinya rĩa kerĩ rĩtagwo Ngai, God. Mathĩna mokaga marehetwo nĩ Ngai. Tuiga mathĩna ma mbere marehagwo nũ? Nĩ gũthoma tũrathoma, marehagwo no shetani, saitani ama shetani. Na ndawa yamo nĩ kĩ? Mahoya na anointing ya andũ a Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa bishop oka haha atũhoera, he ngoma tũgũithagia mĩtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa atungatĩri aya matigĩtwo nĩ bishop makũhoera, he ngoma igũtigaga. No rĩu haha ha kerĩ, harĩa Ngai arenda ũgerere mathĩna marĩa wĩ namo, nĩ Ngai ũkũbangĩire gĩũthi. Nĩ Ngai ũkũbangĩire kamũtaratara atĩ no nginya ũgerere mathĩna maya nĩgetha woimĩra ũgatuĩka gĩkĩ. Njĩkĩrĩra Ayub, Job 23, Job 23 verses 8, 9 and 10. Atĩrĩrĩ, Hey! wĩ hĩndĩ ngũmwetha na mbere na ndangĩkorwo ho. Ndamwetha na mbere ndangĩoneka. Rĩngĩ ngacoka na thutha na ndingĩona harĩa arĩ. Rora ningĩ mwena wa ũmotho harĩa araruta wĩra na ndingĩmũringia ritho. We ekwĩhitha o mwena wa ũrĩo, ngakĩremwo nĩ kũmuona. No rĩrĩ, Amba ũkinyie hau, nĩ ũgũthoma hau hatigara. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo kanitha wa online. Nĩ kũrĩ mathĩna ũrikagio nĩ Ngai na agacoka agakweherera. Maya mathĩna mahana ta ũrĩa rwĩgĩ ruoyaga twana rũkambata igũrũ mũno rũkarekia twana nĩgetha twĩrute gũswim kũrĩa rĩera-inĩ, no rũgacoka rũgaikũrũka thĩ, twana tũu tũtanagwa tũkoywo nĩ nyina wa rwĩgĩ. Ngai no akũgererie mathĩna tondũ he kĩndũ arenda kũruta thĩinĩ waku. He handũ Ngai angĩgwĩkĩra ona ũngĩhoya thikũ 40 mathĩna macio matingiuma tondũ ndũngĩkũma Ngai. No ti mathĩna ma gũkũnina. Mathĩna marĩa Ngai atũgeragĩria ti ma gũtũnina, nĩ ma gũtumĩrĩria wega-inĩ. Nĩ kũrĩ Ayubu aroiga atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa agereire mũthuri ũgwĩtwo Ayubu, athuri magĩũka kũmũmĩrĩria, makĩhoya, magĩka maũndũ maingĩ, no Ayubu aikarĩte thĩ akĩgĩa na ũguũrio, maya ti mathĩna ma shaitani, ũyũ nĩ wendo wa Ngai, ngerere mathĩna-inĩ maya tondũ nĩ ngũgĩa na mũtwe mwega. Kwĩ mathĩna Ngai akũgeragĩria no ti ma gũkũnina. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie ti ma gũkũnina. We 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 ndũmwĩre wega, ti ma gũkũnina. Mathĩna marĩa Ngai atũgeragĩria mũico-inĩ nĩ hakoragwo wega. Ta thoma mũhari wa 10. No rĩrĩ, nĩamenyaga njĩra ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo. Arĩkia kũngeria, oimĩra hana o ta thahabu. Arĩkia gũkũgeria ũkoimĩra ũhana thahabu. Mathĩna ma Ngai magũtuaga thahabu. Haleluya! Na nĩ kũrĩ andũ matamenyaga wega. Kana mathĩna marĩa maragerera nĩ ma Ngai kana nĩ ma Shaitani. Ma Shaitani ũngĩmakũma nĩ mathiraga ona ihenya, no ma Ngai no ikare thĩinĩ wa situation wathiĩ na mbere gwetha Ngai ndũramuona, wacoka na thutha ndũramuona, wathiĩ na mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho ndũramuona, no Ngai we nĩoĩ gacĩra karĩa ũragerera, we nowe ũtaramuona, we nĩ arakuona harĩa ũrĩ. Ona kanitha nĩ ũgeragĩrio nĩ Ngai gĩthĩna-inĩ nĩgetha andũ macikwo arĩa oru matweherere tũtigwo na arĩa ega. Nĩ kũrĩ mathĩna ũgeragĩra na mathĩna ma Ngai matikũninaga. Ndahoya arĩa me mathĩna-inĩ ma Jehova, guoko kwa Jehova kũrokũnyitĩrĩra. Ihana thahabu ĩrĩgeragio mwaki-inĩ na no nginya ĩcinwo na mwaki. Ũngĩona ũkĩhĩa nĩ mathĩna makwa Ngai, you are a god in the eyes of God. Ndĩrenda kũrathĩra mũndũ haha njuge we wĩ thahabu, we wĩ rĩũma rĩa Ngai. Mathĩna marĩa ũragerera matingĩkwenyenyia, matingĩkũnina. Hey! Mathĩna macio matigũkũnina. Mathĩna marĩa tũngĩgerera ta kanitha matigũtũnina. Nĩ tũgũtobora na tũkoimĩra tũhana thahabu. Hey! Thũ ciakwa mũtikanduĩre cira, ona muona ta ngwĩte ndĩrĩ o moko-inĩ ma Ngai, ona muona ta ndĩrathira ndĩ moko-inĩ ma Ngai. Mathĩna marĩa ndĩragerera, mĩtangĩko ĩrĩa ndĩnayo, ndĩna Ngai. Hey! Na ndingĩthira. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mageragĩra mathĩna, ũkona mathĩna marĩa maragerera tarĩ andũ megũthira. Ngeithĩria mũndũ mwĩre ndũgũthira, ndũngeithĩria mũndũ mwĩre ndũgũthira, mwĩre wega ndũgũthira. Ngeithĩria andũ erĩ atatũ ũmere mũtigũthira. Hayayayaya, mũtigũthira, mũtigũthira, tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Ona ikĩgerera mĩkuru ĩnduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩ gũkorwo e hamwe na niĩ. Thiarĩ wake ona mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Anjaragĩra metha ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa, andeithagia cieni-inĩ ina nyeki nduru. Ndigũthira, ndigũthira. Hey! Hey! Geithia andũ atatũ, high five, ũmere ndigũthira, ndigũthira. Ona wona ta njerekeire gũthira, ndigũthira. Ona wona ta ndĩ mũico, ndigũthira. Yes, yes, yes. Tiga kũnduĩra cira, ona wona ta ngwĩte, no ndĩrũgama, tondũ Mwathani e hamwe na niĩ. Ona wona ndĩ thĩna-inĩ, ona wona ndĩ ruo-inĩ, Jehova, Jehova e hamwe na niĩ, e hamwe na niĩ, e hamwe na niĩ. Yes, yes. Ĩra ithũ ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mona ngwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũrĩme muoyo, na mũthenya wa mũico we no arĩrũgama. Ĩra ithũ ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mona ngwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũrĩme muoyo, na mũthenya wa mũico we no arĩrũgama. Korwo thũ ciaku no imenye kĩrĩa Jehova aragũtua, itingĩgũtreat with contempt. Korwo andũ anyu no mamenye kĩrĩa Ngai aragũtua, Korwo arata no mamenye harĩa Ngai aragũtwara, no makũhũrĩre tharutia, tondũ thabarĩ ya Ngai, it is a process, it is a process. Ĩra mũndũ na swag, it is a process. Ndakũhoera thĩinĩ wa process ĩno, ndũgũthirĩra thĩinĩ wa process. You will stand and confess about the goodness of God in the land of the living. Hey! Ndigũthira, ndigũthira. Ĩ ndoimbũra ndigũkua. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ndora wega, ndora wega, ndũmwĩra rĩngĩ, ndora wega. Eh, niĩ niĩ ni ndora wega haha ndĩ ũmũthĩ, mĩaka 3 ĩgũka tiho ngakorwo ndĩ. Nĩ wega wĩrute kũhe gĩtĩo rĩu, nĩ wega wĩrute kũnyenda rĩu, tondũ kwĩ hĩndĩ ũgacaragia appointment. Ndarĩkia process nĩ ũgetha appointment, tondũ I am still in the hands of God. Hallelujah. Nĩ ndĩraigua maguta ma Ngai makĩngucia kĩande-inĩ nĩgetha ndathĩre mũndũ ũmwe ona wona togwĩte hau ũkinyĩte ti mũico. Jehova nĩwe referee, nĩwe wĩna biringi ya mũico. Mbara ĩno nĩwe ũrehuha biringi oige nĩ yakinya mũico. Cokeria Ngai ngatho. Biringi ndĩrĩ na thũ ciaku, ndĩrĩ na andũ anyu. Ah! Biringi ndĩrĩ na atongoria kanitha, biringi ndĩrĩ nao. Biringi na mũtũrĩre waku ĩ moko-inĩ ma Ngai, ma Ngai. Hey! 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 Salimia watu wawili, watatu, high five. Umwĩre, it is not over. It is not over. It is not over. It is not over. I am still in his hands. It is not over. Ndĩrĩ moko-inĩ ma Ngai. Ona wona ndahara, ndĩrĩ moko-inĩ ma Ngai. Ona wona ndahingĩrwo nyũmba, ona wona gakari gatahwo, ona wona auctionia ũtanjambĩtie, ũririkane ndĩrĩ moko-inĩ, ndĩrĩ moko-inĩ ma Ngai, ndĩrĩ moko-inĩ. Arĩkania naniĩ, arĩkania naniĩ. Ndwĩre ũcio mũriganĩtie, arĩkania naniĩ. Arĩkania nani. Arĩkania naniĩ. Arĩkania nani. Nĩngoimĩra hana thahabu, nĩngoimĩra nĩaigana maraiga, nĩngoimĩra. Ngoimĩra. Nĩ ũndũ nĩngahotana, tondũ nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũratwarana naniĩ. No ngahotana, no ngahotana, no ngoimĩra. Yes. Nĩngahotana. Nĩũkenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ, ũkĩragia ngoimĩra njangararĩte kariũa. Nĩũkenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ, ũkĩragia ngoimĩra thakarĩte ta thahabu. Haleluya. Amen. Ndwĩre ũcio ũngĩ, no ngoimĩra. No ngoimĩra. Haiya, ndũramwĩra nĩkĩ rĩu? Rĩu nĩkĩ kĩragiria ũmwĩre? Mwĩre no ngoimĩra. Ngoimĩra. No akorwo nĩ mũrata waku mũriganĩtie kana thũ, no mwĩre no ngoimĩra, no ngoimĩra. Nitatokelezea. Atungatĩri, no tũkoimĩra. Nitatokelezea. Mũthenya ũmwe no tũkoimĩra. Atungatĩri, andũ a praise team, no tũkoimĩra, no tũkoimĩra. Debora, no tũgatobora. Athuri a gũkũ, no tũgatobora. Yuthi a gũkũ, no tũgatobora. Hey! Haleluya. Ndoka ngũhe mwĩhoko kwĩ mathĩna Ngai. Ngai akũgeragĩria no ti magũkũnina no ũkoimĩra. Biacara no ĩgwe, mũciĩ waku no ũgwe, arata aku no magũtige, relationship yaku socially no ĩgwe, no no ũkoimĩra. Nĩ kũrĩ relationship Ngai aninaga na ũrarĩ na bata nacio mũno nĩgetha akũhe ingĩ njerũ cia gũgũtwara level ĩyo ĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ guoko kwa Ngai gwĩ thĩiniĩ wa gũtigana kũu mũratiganire nĩgetha ũingĩre level ĩngĩ, tondũ kũrĩ andũ mũtangĩingĩra nao thĩiniĩ wa harĩa Ngai aragũtwara. We andũ ũraigua ũrĩa ndĩroiga, na rĩkorwo he mũndũ ũranyita nĩ kĩ ndoiga, na rĩkorwo he mũndũ ũranyita, na rĩkorwo he mũndũ mamenanĩte na mũndũ haha, amenye ndigano ĩyo nĩ ya Jehova. Guoko kwa Jehova gwĩ thĩiniĩ wa Ego kwĩ mũndũ wĩra wake ũgwĩte haha, amenye nĩ Ngai ũragatharirie kau ka mĩcakwe nĩgetha akũhe kangĩ, tondũ wĩna kau ndũkona harĩa Ngai agũtwaraga. No ũkorwo nĩ Ngai ũratũmire ũbutwo wĩra ũcio na ũrathiĩrwo nĩ mũndũ ũrabutwo nĩgetha Ngai akũhe redirection, direction ĩngĩ, tondũ guoko kwa Ngai na kĩara kĩa Ngai gĩ thĩiniĩ wa kaũndũ kau. Ndigano ĩyo hena Ngai. Geithia mũndũ mwĩre ndigano ĩno, ndũmwĩre wega, ndigano ĩno, kũbutwo gũkũ, biacara kũgwa, famĩlĩ kũgwa, ndĩnagwa nĩgetha akue, ĩragũire nĩgetha athiĩ haha hangĩ. Kwĩ mathĩna nĩ Ngai ũkoragwo macetete mahana mwaki, na nginya arata no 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 ma mistake, no makũ mistake nĩ mathĩna marĩa ũgereire. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Gatũndũ ndarĩ na ũtonga, wĩ ũtonga wathereraga ta maĩ, ndiĩyagĩtie kanyamũ, ndiĩyagĩtie we o kanyamũ, no rĩrĩa Ngai endire njũke highway aninire ũtonga nginya ngĩremwo nĩ gũthiĩ Gatũndũ, ndĩciragie nĩ kũrogwo. No ũmũthĩ ũyũ njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ, njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ, ndĩroiga njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Kĩu wenjirwo nĩ ngoma, kĩu wenjetwo nĩ andũ, tondũ Ngai akoretwo hamwe nawe. I prophesy to the hair of your business, I prophesy to the hair of your family, to the hair of your social circles, it will grow again. In the name of Jesus. Hĩndĩ ĩyo Jehova arakũgereria tũmathĩna macio, arata nĩ magũtigaga mũno, no nĩ ngũgoca Ngai tondũ ndagĩtarĩ na bamĩrĩ yake matirĩ mandekia. Nĩ kũrĩ kĩndũ monaga thĩiniĩ wakwa, na kĩndũ kĩu nĩ kĩraicĩte mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Thank God for you, mom, and your husband. You have been able to nurture me well and to give me a platform to exercise my faith. Nĩ ngũgoca Ngai ndiakuire, onawe ndũgũkua. The seed of God overcomes the world. Na kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩega. Ta rekei ndĩmwĩre, nona kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩarĩ gĩtarĩ gĩkĩ andũ nĩ makũragĩra njuĩrĩ, gĩkĩ Bishop Walter andũ nĩ makũragĩra njuĩrĩ haha. Ndĩ ũira wa atĩ andũ nĩ makũraga njuĩrĩ, tondũ ngũrĩire njuĩrĩ haha. Ndahoya njuĩrĩ cianyu irwambĩrĩria gũkũra. Maguta ma kĩgongona gĩkĩ marokũria njuĩrĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Kenjehera gĩthĩna gĩa kerĩ, rĩu tũingĩre gĩa gatatũ, na gĩkĩ nĩ kĩa mchongoano. Gĩtagwo human error. Kwĩ mathĩna mokaga nĩ ũndũ wa human error, mathĩna marĩa marehagwo nĩ we. Mwenyewe. Mũndũ kĩũmbe. Na maya nĩmo maingĩ. Maya marehagwo nĩ mũndũ kĩũmbe nĩmo maingĩ. No igua nao mwena wa mbũi wa njora mathĩna marĩa marehagwo nĩ ũrimũ wa mũndũ, nĩ meciria kũgĩa nduma, nĩ meciria kũgĩa ndoro. Maya matiendaga mahoya tondũ ma Ngai mendaga patience. Gĩthĩna kĩa ngoma kĩninagwo nĩ mahoya na maguta ma andũ a Ngai. Gĩthĩna kĩa Ngai kĩninagwo nĩ we patience yaku gũkirĩrĩria. Nĩ ngũkirĩrĩria ruo-inĩ rũrũ tondũ nĩ njũĩ harĩa Ngai arandwara. Nĩ ngũmĩrĩria ona andũ manjambia, nĩ ngũmĩrĩria tondũ nĩ ndĩrona mũico. Amũkĩra iriũmĩrĩria. Arĩa mũragera mathĩna-inĩ ma Ngai, amũkĩra iriũmĩrĩria. Mathĩna ma gatatũ njĩkĩrĩra Proverb 24. Proverb 24. Ĩno ĩtagwo topical sermon. Topical sermon. Rĩu nĩ ta ĩno tũreka tũkoria mathĩna ma andũ moimaga kũ. Korwo nĩ expository tũngĩgũthomete handũ ka portion tũrute point inya hau ka point-inĩ kau ĩtagwo exposition. No rĩu ĩno nĩ topical, nĩkĩo tũrarũga haha tũkarũga haha hangĩ nĩgetha tũhote gũ complement as topic. Eho 3 and 4. Nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ. Nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ. Ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Nĩ ũmenyi ũiyũrithagia mathegi mayo. Nĩ ũmenyi ũiyũrithagia mathegi mayo. Mathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega. Amen. Listen. Jesu oigire, you shall know the truth, and the truth will set you free. Kĩrĩa ũtoĩ ũkoragwo wĩ ngombo yakĩo. Ũngĩmenya, hĩndĩ ĩmwe atĩ ũngĩmenyana na Jesu, ũngĩmenya kĩrĩa gĩgũthĩnagia ũmenye, ĩra ũcio ũngĩ kũmenya. Tuhoyaga Ngai atũhe kũmenya, tondũ he mũini wa rwĩmbo wainĩte na kweli mũndũ. Tũthiĩ kahora, nĩkĩ mũrateng'era? Nĩkĩ rĩu mũrana? Na kweli mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ atĩ ndoĩ ũtuĩkaga ngombo ya kĩu ũtoĩ. No rĩrĩa wamenya ũkambĩrĩria, he thimo ya mũthweri yugaga mũjinga. Taigua taigua andũ matiũĩ misamiati na methali. Taigua taigua taigua. Mujinga akierefuka, mwelevu yu mashakani. Haleluya. Ngoma iria ciori mũcigũikaragĩra hĩndĩ ĩrĩa wohĩga cikaraga thĩ cikwĩroreria ũkĩambĩrĩria kũrais. Ndĩ haha ngwĩre andũ aingĩ manaremwo nĩ gũthiĩ na mbere ti tondũ wa caitani na ti tondũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa ũrimũ, nĩ ũndũ wa kũrigwo. Listen. Na haha nĩho kĩhunjio gĩakwa kĩregeire ũmũthĩ. Haha nĩho kĩregeire ũmũthĩ. Mwathani akumio. Ũngĩmenya o tũmaũndũ tũngĩ tũtatũ ta maka nĩwohoka. Nĩwona hau ũrĩ? Ũngĩmenya kaũndũ kangĩ kamwe nĩwaikarĩra kĩrĩa kĩragũikarĩire. Ũngĩmenya kaũndũ kangĩ na kiugaga cuma ĩnoragwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ. Knowledge is acquired. Ũũgĩ, nĩwĩte atĩa? Knowledge ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Gĩkũyũ nĩ kĩhũthũ mũno, nĩ kĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ gĩthũngũ kwĩna wisdom, knowledge and understanding. Gĩkũyũ knowledge nĩ kĩ? Nũ ũĩ gĩkũyũ wega? Knowledge, Ũmenyo. Ũtaũku nĩ understanding. Ũmenyo. Ũmenyo nĩ wisdom. Ũgĩ. Nĩ ũgĩ. Ketwarie ũhoro wa ũgĩ, knowledge, ũgĩ, ũgĩ, ũgĩ. Ndũngĩhinga thikũ 21 nĩgetha ũgĩe na ũgĩ. Wenda kũgĩa na ũgĩ, ũikaranagia na andũ arĩa ũgĩ, magaikara thĩ, ũgathikĩrĩria makĩaria, ũkohĩga. Wenda kũgĩa na ũgĩ, ingĩra kĩrathi, ũthiĩ ũthome, nĩ ũkaruta nduma ĩrĩa ĩkoragwo meciria-inĩ. Ndagĩtarĩ ũrĩa tũthĩnjaga ndaciarirwo e ndagĩtarĩ, arĩ nduma-inĩ o tani nawe ha ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthĩnja, no agĩikara thĩ rungu rwa mũndũ ũngĩ ũthĩnjanaga, akĩnyita thimũ ya gĩkũyũ ĩrĩa yugaga, "Mũthĩnji, thĩnja ũtuonie." Nĩ kwambĩrĩria kũnyitana gĩthomo-inĩ gĩkĩ, nĩ kwambĩrĩria kũnyitana. No ndĩrenda ngwĩre mathĩna maingĩ ti ngoma. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, ti ngoma. Ti ngoma. Ona ti Ngai. Ona ti Ngai. Nĩ ũgĩ. Ndũmĩre nĩ ũgĩ, nĩ ũgĩ tũrabatara. Ndahoya Ngai agũturĩre mũrango wa mũndũ mũgĩ ũngĩkĩnyita. Arĩa mambĩrĩirie kũgĩra indo Dubai nĩ mũndũ wanyitire ũcio guoko, akĩmũtwara Dubai, akĩmwĩra gũkũ nĩ kũgũragwo indo na wagũra ũgoka kwendia haha. Mũndũ ũcio agĩtuĩka milionea tondũ he mũndũ wamuonirie. Ũgĩ nĩguo cabi cia mũtũrĩre waku gũthiĩ na mbere. Ũgĩ nĩ ũninaga poverty, thĩna, tondũ ũkũhĩga ũmenye thĩna ũkagĩra haha na ũtonga ũkagĩra haha, ũgatiga njĩra ya thĩna, ũkoya ya ũngĩ. Kwaga ũgĩ nĩkuo gũtũmaga mũmenane na arata amwe a bata mũno, tondũ ndũrĩ wathoma kĩndũ gĩtagwo sociology, ũrĩa andũ maikaranagia, ũkehingĩra mĩrango ya gũthiĩ na mbere nĩ kwaga ũgĩ wa mũikaranĩrie. Kwaga ũgĩ nĩ kũbunjĩte nyũmba nyingĩ. Toguo twathoma atĩ ũgĩ nĩguo wakaga nyũmba, ũgĩ nĩguo wakaga mũtũrĩre. Rĩrĩa ũkamenya ma ma nĩ ĩgagwaka. Andũ arĩa megũkũ karia ciria mwĩnacio, nĩ kũrĩ mũndũ wakũnyitire guoko. Tamba wĩige mwĩtĩo thĩ hanini. Akorwo wĩ mũhunjia, he mũndũ wa gũturĩinire kũhunjia, ũkĩrirĩria kũhunjia gwake, ũkĩmuma thutha na ũgaikaraga thĩ harĩa wahunjia na ũgathiĩ handũ hangĩ ũkĩũhĩga kũhunjia. Akorwo wĩ mũini, he mũini werirĩirie. Yeah. Aini aitũ gũkũ, kũrĩ andũ angĩ mainaga mũno, nĩo mwerirĩirie nginya mũkiuga nĩ ngũ join priesthood, no mwakinya handũ mũkĩaga gũthoma. Mũngĩthoma ũkamũhari kangĩ kamwe, ĩno kanitha ĩngĩtuĩka kĩgoco international. Atongoria arĩa mũtongoragia, Debora na athuri na, tu- na, na yuthi, mũngĩthoma gathomo kangĩ kanini ũguo mũgĩe na knowledge, kanitha ndĩngĩkaga kũrũgama tondũ bishop ndarĩ kuo. Tondũ twĩna atongoria me mũtwe mwega, ti atongoria mangiuga bishop ũgĩcoka ũgakora kanitha ĩthirĩte kumbabu. Nĩ ũtongoria ũtarĩ naguo mũtwe-inĩ. Akorwo no ũikare thĩ ũthome no Ũtongoria ona mũtongoria waku atarĩ ho. Ĩra ũcio ũngĩ ũgĩ, ndũmwĩre ũgĩ nĩguo cabi iria cioyaga andũ na igũrũ. Mathĩna macio ũragerera mangĩ nĩ ngoma ũigagĩrĩra. Angĩ twakinya kwa Ngai, ngoma nĩ agakũria rĩu ũranjũria kĩ na niĩ ndiarĩ ho, nĩ ũrimũ waku. Mwathani ũyũ nĩ anjigĩrĩire kĩgenyo atĩ nĩ ngoma na nĩwe we misbehavire. Rĩu mwanake nĩ worio nĩ mũirĩtu na nĩ wetirwo ndĩti igĩrĩ kana ithatũ nĩgetha ũhikio na ndũgũka, ũcoke gwĩtanĩrwo arĩa marenda kũhika nĩwe wa mbere. Yes bishop, ti ngoma wĩ nacio na ti Ngai, nĩ ũrimũ mũchongoano. Mũthuri ũraiga mũciĩ waku nĩ ũrathũka na andũ arĩa angĩ no kwagĩra ĩragĩra, ũria acio mĩciĩ yao ĩ mĩega mekaga atumia ao atĩa nĩgetha ũtige ujinga. Ũtete opportunity cigana nĩ kwaga kũhũthĩra. Gũkĩrĩ wa dada me haha monaga Wanjikũ ahikirio nĩ mwanake ũrĩa wanjũrĩtie ngĩmũrega, na ti Wanjikũ wa kũgiriria gũthiĩ date nĩ ũne. Mathĩna nĩ magiragia mũndũ gũthiĩ, ũũgĩ nĩ ũgiragia mũndũ gũthiĩ na mbere na ũtũre gĩterenge-inĩ. Ndahoya Ngai ndaimono cio ũrimũ iratweherera. Ũtakĩĩ gũikarania na andũ we. Ũrathire kũndũ ũrona mũrata waku ena mũciĩ mwega, nyũmba njega, na ũrona mũndũ ũyũ nĩ mwega, ũraingĩrwo nĩ ndaimono cia gwĩciria ũyũ no Ngai Illuminati, gũtirĩ mũndũ wakaga nyũmba njega ũũ. Ũrathire kambuni-inĩ ũraruta ũrimũ wa kũremwo nĩ gũikarania na andũ, o ũrimũ tu. Ngeithĩria mũndũ mwĩre ũgĩ, ũgĩ, ndũmwĩre ũgĩ. Ikundi iria ciĩ gũkũ cia atumia, cianake na airĩtu, ndũrahota gũikarania na atongoria arĩa angĩ nĩ atĩ rĩu gĩthomo gĩathira every Sunday nĩ tũgũtigagwo na atongoria a kĩna tondũ kwĩna thogothogo. Ĩra ũcio tiga. Kanitha ti ya thogothogo, kanitha ĩtũranagio na wendo tondũ kanitha nĩ thibitarĩ. Tarĩu kanitha ĩno nĩ thibitarĩ. Tarĩu kwĩ mũndũ ũrahona angĩaria ũguo, kwĩ mũndũ ũragoca Ngai nginya ũkona akĩoya guoko na igũrũ nĩ ũrĩa arathimirwo, na kũrĩ ũngĩ ũrandora ũguo tondũ thibitarĩ gũthiagwo nĩ andũ mena pneumonia, angĩ nĩ magũrũkaga, angĩ mena malaria marĩa manene. Tarĩu no gũkoragwo gũkũ kwĩna andũ mena malaria marĩa manene, no no mekũhona nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ. Ĩra ũcio ũngĩ ũkire gũthoma, wĩrute gũikarania na andũ. Ndũmwĩra wega, wĩrute gũikarania na andũ. Andũ nĩo indo, indo itikoragwo matu-inĩ, indo ikoragwo na andũ, na andũ aya ũikaranĩtie nao nĩ mĩrango, nĩ mĩrango ya gũtonga, nĩ mĩrango ya gũtherema. Aya mato, you are a door, you are a door. Thank you. Ũũgĩ nĩguo wakaga. Ngwĩtire knowledge. Knowledge builds. Kwĩ maũndũ manini magiragĩrĩria andũ mohĩge, no tũthiru namo hanini. Nĩ thaa cigana? Thaa ciakwa nĩ thiru, nĩ thiru. Mwena wa nĩ thiru. Haleluya! Ĩra ũcio ũngĩ ũgĩ, mwĩre mathĩna nĩ matatũ. Wa mbere ũrehagwo nĩ shaitani, wa kerĩ ũrehagwo nĩ Ngai, wa kerĩ ũrehagwo nĩ we mwenyewe kwaga ũgĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũgĩe, kĩngĩgiria ũgĩe na ũgĩ? Wa mbere nĩ mwĩtĩo. Mumenye gĩkĩ nĩ kĩrathi ũguo niĩ ndĩ lecturer wanyu ũmũthĩ. Wona ndaria point, ũgoiga, "Yes sir." Harĩa hena point ũkoiga, "Yes sir." Can we try? Pride nĩ ĩgiragia mũndũ agĩe na ũgĩ, tondũ nĩ wĩonaga ndũngĩikara thĩ ũthomithio nĩ kamũhunjia kau, ũkagĩa na mwĩtĩo, namo mathĩna magakũmbĩrĩra ta njũkĩ. Pride. Hey, gũithia thĩ mwĩtĩo. No ũrutwo nĩ kana kanini ũndũ na ũndũ ũcio ũgũteithie, no ũrutwo nĩ mũthĩni ũndũ na ũndũ ũcio ũgũteithie. Tigana na pride. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maihũrĩtwo nĩ ngoma cia mwĩtĩo, nginya kanitha-inĩ athiaga ũguo na mwĩtĩo. Nĩ twandirire naguo mũno Sunday, nĩ twandirire na mwĩtĩo na tũkiuga anakorwo wĩna kĩ no ũgakua. Tiga mwĩtĩo, onokorwo hana atĩa no ũgabira. Tiga mwĩtĩo, wĩnyihie, ũthome, ũhĩge, ũthiĩ na mbere. Haleluya! Wacha kiburi, wacha pride, wacha mwĩtĩo. Oya guoko na igũrũ uge, "Mwathani, ndeithia gũtiga mwĩtĩo, mwĩtĩo wa mwĩrĩ, mwĩtĩo wa mbeca, mwĩtĩo wa ndĩ mũthaka, mwĩtĩo wa ndĩkĩ, mwĩtĩo, mwĩtĩo na mwĩgatho." Nĩ niĩ njũĩ itangĩkorwo ho gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka handũ hau. Tiga mwĩtĩo, tuwe wa mbere gũkorwo ho. Ona ũngĩhĩra ithenya rĩu, Ngai angĩrara rĩihũrĩtie. Ngai arutaga wĩra na andũ arĩa menyihagia. Humble yourself before the Lord, and in due time he will lift you up. Wĩnyihie guoko-inĩ kwa Ngai, na ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agakwambararia. Oh, haleluya! Tiga mwĩtĩo, tiga mwĩtĩo. Onakorwo wĩna gĩthomo, ikara thĩ, tiga mwĩtĩo. Onakorwo wĩna mbia, gwakinya nĩ ũgĩ, gwakinya nĩ ũgĩ, ũgĩ nĩ ũ, gwakinya nĩ mbeca, nĩ mbe harĩa ũrabatara ũgĩ, wĩnyihie. Cukuru ĩrĩa thomagĩra niĩ, he tũmwana tũkaga ngarigwo Ngai ũraigua mwanake ũcio agĩtwo PhD, sijui k sijui k, no nĩ mwanake wa mĩaka 30 kĩndũ, na ni ndĩna 50 kĩndũ yakwa. Rĩu nĩ ngũgĩthikĩrĩria akĩnduta dynamics of leadership, na tondũ niĩ cia leadership nding'ang'a, ndĩ ngwe no nginya njige mwĩtĩo wa gwĩtwo bishop and reverend international preacher, njikare thĩ hau ta a student. Na twĩragwo atĩrĩrĩ, ugai ĩ, ugai yes sir. Ũkĩingĩra mũrango ũrĩa, akorwo wĩ bishop, ũtige title ya bishop harĩa, ũtige ya reverend harĩa, gũkũ njũĩ you are a student. Ũgatiga mwĩtĩo harĩa, ũkaingĩra, ũkoima na ũgĩ, ũkiuma ũkoya title yaku ya bishop, ũkainũka wĩ mũgĩ. Ũkĩingĩra mũrango ũrĩa harĩa, ũkĩingĩra mũrango ũrĩkũ? Na ũrĩa ĩyo na ũrĩa wambe ũtige kĩu wĩnakĩo ĩ, nĩgetha woe kĩrĩa gĩkĩ ndĩrakũhe ĩ, ũkĩinũka woere harĩa, ũinũke wĩ mũndũ mũgĩ. Pride rĩ, ugai ĩ, ĩrutaga wĩra atĩrĩrĩ, we ndũngĩũria kĩũria, we ndũragia, ũgũkĩũria kĩũria woneke wĩ mũkĩgu. Kũrĩ andũ gũkũ ũngĩcemania na designer wa nguo, ũguo tuhana tuonaga ũhana mama wa mĩaka 60 agũture na ũgĩ wake wa designing, ũkiumĩra harĩa ũhana Ben. No tondũ ndũngĩũria wĩ mbia, no ndũrĩ designer. Wĩ mbia no ndũrĩ designer. Ikara thĩ na designer wa nguo akwĩre tiga gũcoka kwĩhumba ũũ, wĩhumbage ũũ, ũkahana kĩndũ kĩega. No tondũ wa mwĩtĩo na ngari ĩrĩa ũtwarithagia kana ũkuagwo nayo, wĩkĩraga nguo ndũmenyekaga ũgĩthiĩ na ũgĩcoka. No gũko no ũgaikara thĩ wĩrĩte wĩ mũndũ wa bata mũno, kumbe nĩ worire njĩra. Pride. No gũkorwo kĩrĩa kĩgiragia ũkinye ikinya rĩu rĩngĩ nĩ pride. Gũithia mwĩtĩo. Wageithio geithĩka. Tiga mwĩtĩo. No gũkorwo mũndũ ũcio wa kũgeithia nĩwe mũrango waku. Rĩu nĩkĩ mũranegena atongoria? Nĩ mbũmbũ ũranegena? Nĩ andũ aigana tũhĩtũkĩte opportunities, tondũ opportunities itiũkaga ciandĩkĩte atĩ niĩ ndĩ opportunity because of pride. Please, please, njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, please. Mwĩre tu mũthaithĩre, mũthaithĩre, mwĩre, please drop your pride. Pride nĩ thũ ya ũgĩ. Pride nĩ thũ nene mũno ya knowledge. Ndũngĩnyihia rungu rwa mũndũ agũtwara tware hau mbere. Na kũrĩ andũ very sensitive mangĩ detect pride makũdropaga hau hau. There are people with such personality na matirĩ tafadhali. Mangĩona ndũrenyihia paragaca, tondũ mũndũ ũtenyihagia nĩ mũtino nginya kanitha-inĩ. Mũndũ ũterĩkaga nĩ mũtino nginya kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ tũkaga kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Onokorwo wĩ professor kana ndagĩtarĩ kana wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, ithuothe tuoka nyũmba ya Ngai tũkaga kwĩnyihia nĩgetha tũrutwo, nĩgetha twambarare. Hallelujah. Pride is dangerous. Number 2, kĩrĩa kĩgiragia andũ magĩe na ũgĩ, na haha nĩho ngũrĩkĩria, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ngoka nĩ ngathiĩ na mbere. He kĩndũ gĩtagwo lack of passion. Passion. Ndũrĩ passion ya maũndũ. We wona waikara harĩa waikarĩra, we ona ndũkoragwo na thĩna. O harĩa wokire kanitha ĩno ũgĩikara rĩa mbere, o ũrĩa wokire wĩ cambiki wa ndagĩtarĩ kuma Inoro, hutia mũndũ ũgĩikarĩra harĩa waikarĩire, ũtũraga ũrĩ ũcambiki. Ndũkoragwo na passion ya gũkũra kuma harĩa ũrĩ ũthiĩ hau hangĩ. Ndũrĩ passion. He mũirĩtu ndĩronire kanitha gũkũ mama, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũhari wa rũa piũ, hĩndĩ ĩrĩa rĩa njoete kĩndayaya, anyendagĩria cai kamũkaa twetaga kĩburuku. Nĩ mangĩririkana kamũkaa getagwo kĩburuku? Bishop, you remember? Na harĩ ũguo ha Kamaru na hau ũguo thutha, na ndĩramuonire kanitha-inĩ gũkũ, ndĩramaka ndagecirie no ngĩtũraga ngĩharaga rũa, tondũ nĩ twakombaga cai we na tũgaikara mũkawa mathaa maingĩ we, tondũ ũkwenda kuma ũtarĩ ũreka atĩ hoke mũndũ ũkũigua tha. Ehamagi ũyũ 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 anyendagĩria cai ndĩ mũhari wa rũa. Ngai akũrathime, ndonire wĩna passion nĩ ũkũrĩte mũno. Ngai akũrathime, thank you so much. Ndũrĩ passion ya gũkũra harĩa waigĩrĩrwo. Ũngĩigĩrwo gĩkombe metha-inĩ, ndũngĩciria kĩagĩa gĩko nĩ kĩrutagwo metha-inĩ gĩgatwarwo kitchen. You don't have passion. Wagi wake, ndũrĩ na wendi wa gũthiĩ na mbere, yani nĩ kũrĩ andũ mokire hau ũikaraga no hau ũikaraga, gerageria gũkĩge na haha mbere, acaci makwĩrage coka coka thutha. He mwanake wa kanitha ũyũ ũngenagia mũno wĩtagwo Ngaruiya Junior. Passion ya mũndũ ũcio tũmaga aikio na kĩgokora no agakinyĩra deputy president, agakinyĩra president. Ena passion, e kĩndũ kĩmũikagia mbere gĩkunũkaga ta gĩthũkũ. Ngai arokũrathima Ngaruiya. No kũgĩe andũ mena passion ya kuga nĩ ndarega gũikara haha, nĩ ngũthiathia na mbere kanitha-inĩ, nĩ ngũthiathia na mbere mũtũrĩre-inĩ, nĩ ngũthiathia na mbere ta family. Passion, ndakũhoera ũgĩe na passion, ũgĩe na passion. Ithuĩ nĩ passion. Wona tũkinyĩte haha, he mũndũ nderire, but this is on a right note, akorwo Ngai ndekũnyambararia, reke ndĩyambararie hanini. Jitokeze ujionyeshe nĩkĩ gũtangĩgĩa tu na kamsukumo tu, kamsukumo, kamsukumo, ũrie mũndũ atĩrĩrĩ, njuĩrĩ ĩno rĩ, no ũrĩa wokire na njuĩrĩ hana tũcungi twa gũthambia thaburia, ndũkĩũrie ro mũtumia ũmwe atĩrĩrĩ, gacuĩrĩ gaka rĩ. He kĩbindi gĩetagwo Uliza Ujibiwe, ona he kĩngĩ kĩrokire kĩretwo Ũria, no kĩarĩ na Thibabu Botera gĩetagwo Uliza Ujibiwe. Andũ aingĩ matiũragia tondũ matirĩ passion. Ndũkĩnjĩrĩre ũcio mũriganĩtie Uliza Ujibiwe, na ndũgetigĩre we uliza, we uliza tu. No ũkorwo hau ũngĩũririe gacĩra hau niho gacĩra gaku koima. Wĩra ũcio mũriganĩtie uliza, uliza. Mwanake mũirĩtu ũcio wĩtigagĩra ũkona tondũ ena gakari akomborete nyũmba ya ngiri 15, no ũkorwo atũraga ahoyaga ũyũ akanjũria rĩ. Uliza, uliza. No gũkorwo ũraconoka kwĩra mũndũ nyonia wĩra ũyũ ũrutagwo atĩa. Uliza. Ngũrĩkia na haha, no gũkorwo haha he mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake nĩ ahũrĩtwo mũno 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 nĩ mũtumia, nĩ mũndũ mũnyarirĩku mũno nĩ mathĩna ma kũhũrwo nĩ mũtumia, no nĩ aconokaga kũria. Nĩ aconokaga kũũria arũme arĩa angĩ ũgũkua na depression na tũkarĩa nyama tũkiuma mathiko maku no gũkorwo nĩ waririe nĩ tũngĩagũteithirie. Ĩra ũcio ũngĩ uliza, ndũmwĩre uliza. No gũkorwo tũraga mathĩna-inĩ na no kĩũria kĩmwe tu ũrie ume mathĩna-inĩ. Ũria ĩra ũcio mũriganĩte, ũria ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩte, ũria ũria. Rũgama na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha tũrĩkie service ĩno. Haleluya. Nĩngwenda Ngai agũteithie kũgĩa na passion ya gũthiĩ na mbere. Nĩngwenda Ngai agũteithie passion, ũgĩe na passion ya kwenda gũkũra, ũgĩe na passion ya kwenda gũthiĩ na mbere kuma hau ũrĩ ũkinye kĩu ikinya rĩu rĩngĩ. Oya moko maku na igũrũ wĩra Mwathani, nĩ ngwenda Mwathani ũhe wendi mwega, ũndeithie gũtiga pride, ũndeithie gũkũra nĩ wendo waku nĩgetha nduĩke mwako mũrũmu thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ngeragĩra, mathĩna marĩa ngũcemania namo, thiĩ ngĩakaga, thiĩ ngĩkũraga, thiĩ ngĩgĩaga na connections, mũtũrĩre wakwa ũkũre, nduge mathĩna. I need knowledge, I need patience, I need to build capacity in prayer in the mighty name of Jesus. Talk to God, somebody. Talk to the Lord for a minute. Aria na Ngai ndagĩka ĩmwe, mwĩre mathĩna mau ũragerera akorwo nĩ mathĩna ma kwaga ũmenyo ũgĩe na ũũgĩ, akorwo nĩ mathĩna ma shaitani ũtuĩke wa gũtoria, akorwo nĩ mathĩna ma Ngai akũhe gũkirĩrĩria thĩinĩ wa thĩna ũcio wĩ thĩinĩ waguo nĩgetha wone maciaro, nĩgetha ũkoimĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo nĩ mathĩna ma shaitani, nĩ twarũa na shaitani, nĩ twabunja macoki ma ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo nĩ irumi, arĩa mohetwo nĩ mathĩna ma irumi, arĩa mohetwo nĩ curses, we breathe, we break the curses by the blood of Jesus. In the name of Jesus, let them be broken. Arĩa maragera mathĩna-inĩ maku Ngai mahe kũũmĩrĩria, mahe gũkirĩrĩria nginya makoimĩra mahana ta thahabu. Arĩa tũtarĩ na ũũgĩ, Jakubu aroiga tũhoe ũũgĩ, twahoya ũũgĩ, twahoya kwĩnyihia, twahoya kũgĩa na passion nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ tũhote gũthiĩ na mbere. Oh, Jesus. One prayer, Lord, Thank you, Lord. is that we may move forward. Jesus. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua gatagatĩ ka mathĩna marĩa mothe wĩ namo, nĩ ũraigua nĩ ũrenda Ngai agũteithie kũ-move forward, kũ-move na mbere, gũthiĩ na mbere, oya guoko gwaku nĩgetha ngũhoe. Thank you, Jesus. Those who need wisdom, God, Thank you. give us wisdom and knowledge. Nĩguo Mwathani. Mwathani, mathĩna mangĩ tũragerera no kaũgĩ kanini twagĩte, Ngai tũhe ũũgĩ. Tũhe ũũgĩ. Ngai tũhe ũũgĩ. Arĩa maragerera maũndũ-inĩ, Ngai tondũ nĩ ũrenda kũmatua kĩndũ, tũhe gũkirĩrĩria, tũhe gũkirĩrĩria nĩgetha tũkoimĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Arĩa tũrarũa mbara cia ngoma na nĩ tuoete moko maitũ na igũrũ, ndahoya mathĩna macio maroinĩkanga, marotuĩkanga, andũ aya aku maramũkĩra wega wa Ngai wa kũmatwara twarithia ikinya rĩmwe na mbere. Maya nĩ mahoya ma wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ Ngai na Mũriũ ona Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Thank you, Lord. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Let us give praise to Jesus. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Nĩ kwenda mũbĩa ũke haha ũtũringithie kĩgoco kĩmwe nĩgetha maũndũ mũbĩa ndũhiũhe, pastor mũbĩa ndũke o ũguo wĩna igoti. Ah, o kana ũrute o ũrĩa ũkwenda. Tũtongorie kĩgoco kĩmwe mũndũ wa Ngai. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Thank you. Mbere ya tuthiĩ thĩinĩ wa kĩgoco, ingĩra mũhuko-inĩ waku na nĩgetha tũrehe mbegũ ĩyo, nĩgetha tũhandĩre kiugo kĩu twaheo nĩ mũtungatĩri. Nĩ kiugo kĩrĩ na hinya o ta ũrĩa tũrutĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Handagĩra mbegũ ĩyo, handaga mbegũ ĩyo na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkũrathimwo. Kwa hivyo lete hiyo mbegũ tukiendelea katika sifa na Mungu wetu atakubariki. Rekei twambe tũrehe mbegũ ĩyo nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kĩgoco. Hallelujah. Mshukuru Maũndũ mau no magwĩka na wendo, meke na wendo. Matangategerete. Yu mwema kwa maana fadhili zake milele. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake milele. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake milele. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake milele. Mshukuru ni Mwokozi Yesu. Mshukuru ni Bwana Tukambe kuma. Praise the Lord. Thank you, Pastor, for that important thing you have done. This is an announcement from our bishop. You ready for it? Next Sunday, we will have a special guest, a high-ranking leader. Let us all come early to receive the guest. Praise the name of Jesus. Nĩ tũgakorwo na mũgeni mũnene mũno wa gĩtĩo kĩnene mũno bũrũri-inĩ, na nĩwe ũgakorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa Sunday. Reke ona arĩa matarĩ kanitha-inĩ ũmũthĩ ũmahũrĩre thimũ, ũmatũmĩre message, ũmere ithuothe tũgoka nĩgetha tũ receive mũgeni ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Are you ready for next Sunday? Are you ready for our bishop and his guest? Let us meet, let me show. Reke tuonie bishop kũrĩa arĩ atĩ nĩ twĩharĩirie na nĩ twĩharĩirie kũ receive mũgeni witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much. Asante sana. Na tondũ gĩthomo kĩu nĩ gĩathiĩ wega na nĩ twaheo ũhoro wa Ngai mwega, nĩ ngwenda tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Na no ngwenda tondũ ndungata ya Ngai nĩyo yahũthĩka gũtwarĩria, ũrorie moko na kũu arĩ, ũrorie moko na kũrĩa arĩ. Ugai Ngai amũtũrie. Ugai rĩngĩ Ngai amũtũrie mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ ndirĩ na mĩmero mĩega na nĩ tũinĩte mũno kuma ira na nĩ tũkĩte tũthiĩte ũguo, ndenda tũrũgame na igũrũ ithuothe tũkũina rwĩmbo rũu tu, ona ti rũgima, tũkũina ibungo igĩrĩ iria ndĩreciria. Gĩbungo kĩmwe ngũkĩina maita mau matatũ. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga? Na tũkũina hamwe nawe tondũ rĩu nĩ gũthiĩ twathiĩ, rĩu nĩ gũthiĩ tũthiĩte maũndũ-inĩ maitũ na nĩ twarutwo nĩ ndungata ya Ngai na nĩ tũgũthiĩ tũmenyete maya nĩ ma ngoma, maya nĩ ma Ngai na maya nĩ makwa. Rĩu haha Mwathani no atũteithirie tondũ bado kũmenya ma ngoma na ma Ngai no ũtukanĩrwo, githĩ tiguo? Kũmenya maya nĩ ma Ngai na maya nĩ ma ngoma no wĩke atĩa? No maku ndũngĩrigwo tondũ nĩ ũkĩũĩ wega. Rĩu hau no Ngai ũgũtũteithia nĩgetha kiumia tũgĩũka tũgoka tũrĩ andũ angĩ tiga ũguo twĩ haha. Rĩu tũgoka tũrĩ andũ angĩ tũmenyete ma ngoma na ma Ngai na maitũ. Maitũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tweheretie mothe. Ĩra ũcio ũngĩ niĩ nĩ ngweheria makwa. Ũcoke ũmũrie nĩ ũkweheria maku. Kĩgoco. Haya, tondũ ndĩrenda tũthiĩ na Ngai, ndĩrenda wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Ndĩrenda rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda tũine o ũguo kahora, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na ũmũmenye wega ũtarĩ na kĩ, ona wona thĩna wĩ guoko-inĩ gwake ndũgeka atĩa, ndũkahotwo. Nĩ sawa sawa? Tũcoke tũine, ngũina rwĩmbo rũu ibuku ta ithatũ, njoke ndũgamie, ningĩ njoke nyine rũrĩa rũngĩ rwĩtagwo na tondũ nĩ ngahotana, tondũ nĩ ngahotana. Nĩ hinya, eh? Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita wĩkĩte atĩa? Ũguo Sunday tũgoka tũrĩ andũ mahotanĩte. Githĩ tiguo ĩ? Na arĩa matanoka ũmũthĩ nĩ morirwo nĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩ morirwo nĩ ũndũ wa bata mũno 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 mũno. No twathiĩ twamona na kũu, tũkũmacokereria na wendo. Tũgũthiĩ ndũgatinde ũkĩmũmakia atĩ nĩ orirwo nĩ kĩndũ gĩa bata. Hũthĩra ũũgĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wa kũmwĩra rĩu Sunday ndũkanatĩre na ndũkamwĩre na bunjo, ũmwĩre tu na wendo. Ona kĩwendo kĩrĩa wĩ nakĩo ona agakinya mbere yaku. Nĩ sawa sawa? Rũgamai arĩa maikarĩte thĩ. Acio maikarĩte thĩ nĩ marũgame. Ũrai rwĩmbo rũu. Ngũina o kahora tondũ nĩ wakĩigua ũrĩa gũkĩhana. No waigua ũguo? Haya. Ĩ wĩhoke Ngai. Nĩ ngũkinya. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ kanja, wona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ wake ndũkahotwo. Wĩhoke Mwathani Rũgendo-inĩ na ũmenye wega ũtarĩ kanja, wona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ wake ndũkahotwo. Wĩhoke Mwathani Rũgendo-inĩ na ũmenye wega ũtarĩ kanja, wona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ wake ndũkahotwo. tiga kuoyanĩria Mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ nĩ rũgendo. Ĩ hatikĩrĩ hega. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ rĩu twĩhoke Mwathani, twĩhoke Mwathani kiumia gĩkĩ. Mwĩre twĩhoke Mwathani kiumia gĩkĩ. Na gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩega ũmũthĩ. Na rĩu ndĩ mũgendi. Rĩu ndĩ mũgendi, ndũrĩte matu-inĩ, na rwĩmbo no ndĩraina, ngĩmũgooca na mũhonokia. Na rwĩmbo no ndĩraina, ngĩmũgooca na mũhonokia. Tondũ nĩngahotana. Tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Ona korwo ndĩ werũ, Ona korwo ndĩ werũ, nyonaga nĩngahona. Tondũ ithima cia maaĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ ithima cia maaĩ ciumaga thĩinĩ wa Tũine, Mwathani. tũine. Tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Mwathani ekuma haha atũnyitĩte na tũgoka Sunday o atũnyitĩte Amen. na Sunday gũgakorwo gwĩ kwega gũkĩra ũũ o atũnyitĩte Amen. na nĩ gũgathakara mũno. Githĩ tiguo ĩ? Karibu sana ndungata ya Ngai. Mwathani amũrathime. Amen. Andũ aitũ a online tũmoigĩre kwa heri, tumere Ngai aromarathima. They are part of us and they are our church. The Lord bless you so much. Kũrĩa guothe mũrĩ na mũratwĩrorera, Ngai witũ aromũrathima nĩ ũndũ wa gũtumaga thutha na gũtwenda. Amen. Na ithuĩ twĩ haha.